Thikũ ĩmwe mbere ya ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee gũtabanio kaunti-inĩ 21 bũrũri-inĩ, meharĩrĩria ma ithurano icio nĩ mathiĩte na mbere kũnyita thing'a. Mũthenya wa ira mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Raphael Tuju marĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ithurano ya kĩama kĩu Andrew Musangi nĩ mareranĩire ithurano icio gũgatabanio na njĩra ya kĩhoto na waragania. O kahinda-inĩ kau, kĩama kĩu nĩ gĩtĩrĩtie ithurano icio kaunti-inĩ ya Nairobi, gĩkiuga namba nene ya arũmĩrĩri a ndini ya Ithĩramu nĩyo yacũngĩrĩirie, no kũringana na riboti makĩria kwaya gũkorwo na itũmi ingĩ iria iracũngĩrĩirie ũhoro ũyũ kũhanĩka. Ũndũ ũmwe ũrerĩkana gũkorwo ũcũngĩrĩirie gũtĩrio gwa ithurano icio nĩ kũhe mweke atongoria a kĩama kĩu kũgeria kũiguithania seneta wa Nairobi Mike Sonko na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth. Mũthenya wa ira Mike Sonko aracũngĩrĩirio kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ na gũteanĩria mũhuhu ũrĩa ũratambagio atĩ nĩ eheretie kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa ũgavana wa kaunti ya Nairobi na agetĩkĩra kũnyita mbaru Peter Kenneth. Waraganu wa ũhoro ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kũhithũka makĩria ũtanakinyĩria mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte rĩrĩa ithurano icio igatabanio gũkũ Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.